Good. Thank you muno. Ni ndona muno mwakenio muno ni mwini wito Ambitious Alice na ndathiete ni egucoka atunire nyingi na tumumenya makiria. Ni ndakuna mundu gwitwo Simon Wanyoike wa Nango wari MC kuria Lakeview na Ivasha. Watwira tukugeithiria Alice muno na ni araina wega wa Monica we Kariobangi South urogoro uguo mundu gwitwo Paul Madin arauga ukoragwo murata wa Alice kuria gwa Facebook na urauga kwa muno iguru. Thank you muno. Mundu ngidona haha urauga tumugeithiria Alice muno na tumure ni turamwirorera twiko na Ivasha tagwo Meiri Edward kuma Ukweli Uniforms kuria na Ivasha. Ndathiete ne gucokereria thutha wa ndereti iria ndi nayo ya Uteti na urumwe bururi-ini na ndeto icio kama gwaka ngethe ndangicithiria wega utakumutethiriria na ciurio ndumwe na maoni kwetokera namba itu SMS iria ni 22488 na itari na mundu taukeirwo ni maundu ma uteti. Twina muthuri ugwitwo Erick Ragallo. Erick Ragallo ni muteti na ni mutongoria na ni ndagitari wa guthomera na wa kuma itura ria Ruiru riria riri thiini wa county ya Kiambu na ni aragia Gikuyu na akiumite mwena wa Nyanza oya ore hinya ichio nade oya ore salimia inchi mundu acokagia atiriri achio mabera achia mabera erokamano tagenya bururi erori yothe a iNooro haria hothe marumite neguo ningwenda kumugeithia na ukimuhoera muthenya mwega tukiumira guthi gwethera bururi tutongie toro no gwethera bururi na mageithia na riri na Kithoruo amoso jidu tote mubedo kama gintie kagine no ginene iNooro kauo no gukinyi Nyasaye mondo gwethu kwa the ngio kaka wanyagero pinywani erokamano jiru hau ne mekomaka muno egi muno no ndo kadagitari ndokire kuyo wega o wega Mr Kangethe Ruiru kuhana atia tira thina ne bura twetereire he mundu adumira SMS ajire tagwo riri auga kama ungeithiria Erick Ragallo muno ni mundu wa andu na ni anyitanagira na jeshi muno twacemania tuonaga mutongoria no ti mukabira tuonaga mujuririe kana handshake ne kinyeta mashinani wega kwa mawoni make uyu ni Wambui wa Githurai ne njui Wambui wega na no njire Wambui handshake ne kinyaneire tondu ngwiria twari nayo hindi miaka iri mihituku tutire nayo tha ici na gutire mundu urona mundu uri ungi tari mukabira handshake ne kuga ate handshake ri ti kugeithania ni gucokia bururi haria wari ni utugaga ati na Gikuyu Ruiru ucoke ki mukaro no nginya ona ungithamia rui ta itito no nginya ugeka atia no nginya ugacoka bura ingiingiha na kugo uguo ni kuga atiriri maundu maria mothe matumaga twae kugeithania no nginya tuikare thi tumarumbuye na tuthondeke maundu ma no tuge bara hindi ya ki githurano ngui cia githurano katutangigia githurano gitari na bara athungu mari o ta ithue no ngwire Kangethe no ngirora uthungu-ini ri gutire aria ni tribal gutukira tondu ngithire Britain ri ni Britons gutire kabira igiri wathie German ne Germans ne kabira riko imwe wathie Scottish ni Scotland na ni imwe Ireland ne Irish people alone koguo kure makabira maria mathire magithondeka ki mabũrũri Yugoslavia yari nene makigayana country 11 akina Kosovo kina kinona andu makeikaria na macio mothe ne matribal no Africa ri ne gukora makabira taru no ngwire Tanzania me 125 Uganda ni 45 ungithie Sudan ni kindu 54 Kenya ni 42+1 iria tutoi no nginya ugage +1 tondu nduingi +1 iria tutoi na gikoha riu Kenya tungire na makabira 43 ri tungire na country 43 no tondu riu he aria maiguaga menjari handshake ni kureha andu amwe andu othe hamwe na gutuma gutiga kona ngui riu agikoni ndi mumera ne hikanitie mwena wa naguku kuria ni ruguru guku ni na itherero ni itiguo eko ni joanite na guku handshake agire gukorwo iho agikongui no handshake no gukira andu marakaya niyo makona tari tayokire kumarumirira tayokire kumaigatithia kuma haria mari na muno aria marari ugo ni atongoria kuma Rift Valley onio mareingata tondu ari marona handshake no tayokire kurora horo wa uici na ungumania
na ikimamerekereria muno maundu-ini maya na no ndimere gutiri undu ta ucio na no njire agikuyu aria me haha ati aria manyititwo kana gutwarwo ngono kana gutwarwo igoti ndu maundu maya ma uici na ki ni andu 115 hari 115 aya ri na mbemwe ni gikuyu ni umayite muno no njugi uguo matwaritwo andu 43 akeri ni mera ta ithwe njaruo andu 18 agatatu ni okare jini 11 riu angikonio marameremerekio muno ri mangiri namba ki igana ria kindu niyo na aya ngini uguo ni uteti maraingiria bara-ini ya ungumania kwa maoni uteti roka ni haha no ngwire hari uteti urokira undu wothe ungithi kuhutia munini wa munene marona tari undu muru na ti undu muru muici wa mbembe akinyitwo no muici wa indo nene akinyitwo ri makuigane uru no njurie magire kunegena riri hindi ya mbembe niki maranegena hindi ino tondu no amenya nyamu ino hari ethiete kumurika ti handu hega no anyita magire kunegena hindi ya mbembe niki na riu no njurie atiriri agiko munini wa munene ni oigite bilioni 7 ni ciurite ri we nginya akoiga bilioni 7 ni ciurite tutikemenya ciurire igithie ko tondu bilioni 7 KU hospital thiini wa university yakirwo na bilioni 7 na kindu tungigiaka kithibitari ta kiu kundu gutari mathibitari ta Turukana githibitari kiega kinene kingisavu Turukana Thamburu na kina andu aria maugaga meja wa Kenya aria moigaga magioka Nairobi moka Kenya riu 7 billion ri ni bia cigana ciuari agiko ni tugukiaria ma ni bia cigana koguo ni ndirarora 7 billion na ndirarora 21 icio 7 billion turagura tuika basi ni cia kiurire cia githire ku riu kwa uguo ri gwatuika ni maronerwo no gutire kuonerwo maronerwo ni twarie ma no bere ya Mheshimiwa Raila Odinga okite makanyitanira na President Uhuru Kenyatta bere ya geithiria twiga tutionete mayo maya mari kuo thaici makurana na ungumania mahari kuo ndukarigane twari tutatwikite nasa twari kindu gietagwo code twi code no rikane twaturaga bara na twaturana press conferences nyingi muno press conferences itwari nacio ri Raila ni atinda akiuga giki na ki ni kiurite giki na ki ni kiurite no tondu riu yari thirikari inyitanite na guti mundu enda kuuga uri ungiri makihithira no tha ici ndingihithika tha ici maundu mothe maroima utheri-ini na gutire gwitetera githi hau tio kurakirwo handshake yokire guthukia yokire kuharagania Jubilee na mwicho ri Mheshimiwa Raila Odinga ni gutigira ni oraga Jubilee handshake yokire kuruta maundu mothe moneke giothe kia nduma no nginya gikoneka utheri-ini no utheri-ini guoyo tumenye haria bia ciathire angiko damu ni yakirwo na niki turakiona mutito wiko ukadamu ya girini tauro niki ciakaga damu-ini bed sheet niki piro ni ciake damu-ini nyumba cirako hau ngorofa nene ni ciake urona bara ino tego kia bururi hakinya ni maundu ma uteti na urumwe wa bururi bara ino ni gutongia bururi tondu no nginya turuwe maundu mamwe nigetha andu maiguane nigetha tutige kuiana na uici umwe ni ire uigua uici wa matharau uraiya nginya ugathonda nikio ndakwira no wa matharau tauro ni ciake damu-ini kana ni cia gucunga mai ni ciake aya ngugaga atiriri mbere ya Mheshimiwa Raila Odinga okite makanyitana na president ri mwena wa thirikari ri mwena wa Raila ni waragia muno yo akiuga ni kuraiwa ni kurekwata na kigiothe no mwena wa thirikari ndwari na mayo toria menamo umuthi hau atia ndete gukionania andu marada study atiriri tari Raila orokire kutheca cindano ya fuata andu aya reke ngwire economy ya Kenya yakurire nginya kindu gigwitwo 7.2 riria Raila na Kibaki mari hamwe ni undu wake ungiruta wira na Raila ri one gutire na ngui secondary kindu giothe kiiyitwo no nginya kioneke nona thirdly maundu mothe tariu reke ngurie damu ni cigana Raila makire mena Kibaki ne nyingi no igure ta kwairwo damu icio aca Thika Road ne twerwo yakirwo na bilioni 35 ni roigwa mundu akiuga Thika Road ni airwo milioni 10
project ici cia Ruto na Uhuru niki ona ciathondekwo oigua hande ni hairwo kindu hane hacomorirwo kindu ni cikurika ti atiti kurika no milioni igana ni cikura haria thate ni ikura no project ni reka atia we no igire theka rodi ta kwairwo anaku matinio matetire makimomorerwo nyumba no igire fara ya Masako gukitetwo asa aria mateta ni aria mari fara-ini maragi na thirikari matikamomorerwo manyumba a standard group na cienge mefara yo yake ya Mombasa Road na nyumbere ya momorirwo kundu gugwitwo Mlolongo koguo kiria giathia na mbere ni riri mundu wothe nikio ndakura rwiro ucoke mukaro maundu mothe maria mathia moru no nginya mangiarikire after handshake ri no uria Nairobi kuramomorirwo tondu riu no momore gutiri mundu ukugamba tondu tene mwagamba imugaga opposition imuteithie thaici guti opposition ikumuteithia muyite ne mwifange na nikio ronire gutiri mundu thaici urefanga na mundu ni mundu ni efange kwa andu akarejini ri tio mararorwo ni uici uria basi marakirorwo mbia ciko kasi yake meririo ni kiria ni thuraku no ni kiria ingiuga Raila ni aheaga andu hinya haria riu ri Uhuru ena hinya wa kwaria thaici ndangiguthoka haco riera riume asa ena hinya wa kuga atia wa kwaria tondu athi kuguthwo muthea goka akarugama kuiga mutiko mugutha no nginya turoe corruption aria ri bare yothe gacokio kwi muthe nake muthe no mene shock absorber twi haria kumunyitirira ithu tutitisagwo ri kana ni ngohetia ndoigo no ingeketia mwiroreri ni ukununga bona Ragallo ngiuga atiriri kurigana uria nyonete history ya Kenya mujaruo manyitana na mugikuyu ni kugiaga history ni na ni roka history ni ragia na ni roka kono ndugiroka president ni ungena ti uyu tureciriria mujaruo ni mundu wa aina gani mujaruo kindu kia mbere ndi mujaruo guciarirwo Ruiru kurererwo kugimara na kuhikania hau ndiki uguo no aya no riu thakame yakwa ni yako uria ni ya mera kindu kimwe na mera ndukana gerie gwika maundu ugarie uria mwaritie mutigatwarana na mwatigana ni ngui miaka na miaka Rora Odinga na Kenyatta moire thirikari marieri in fact Odinga ni watigire Kenyatta tondu erwo oya kiugasha no nginya Kenyatta oimeke korea ejera okio eki kiria gigi yake ndi haha ndimwetereire agikwa ingeni aria maregete moigite Odinga oya Kenyamu giki nitwe history tutingeriganirwo na mangithoma no marore mone uguo mujaruo mwarikanira undu timiza waga gutimiza Kenyatta matigana na Odinga ri withi miaka 10 na kindu ya no menya Odinga ndari siasa ini uguo ndumoigaga Odinga asavire miaka 3 after hau are jawa bunge miaka yothe nginya 92 niguo acokire bunge no miaka yothe areja kuma 69 nginya 92 tondu 69 niguo twajire na KPU itigo nginya 92 kwa hanaga kwina opposition ni thirikari na yareja miaka yothe meaning mujaruo no ahote guthondeka kindu gitagwo revolution ya kurora maundu mothe matigathuke bururi-ini tungiarekereirie uguo gungiathire uru muno na kuma 92 ri mujaruo no wateithia mugikuyu kuoya giti tuga tosha haha uguo 2012 na twi hamwe ri 202 kuma hau ri thirikari igithii nginya 7 point something no rikane kangethe he hindi twathondekaga mabara gutari kuhoya riu turahoya niki turahoya twina 1.6 trillion budget ni undu wake tondu tuna kindu turauga pilferage ta kuhingura muverethi maye magaitika na mita yaku no irathoma na no kariha biro haya mujaruo uria mwarikanira uhingie ni undu ucio unge wake mujaruo ni arwagira bururi muno no ngithoma history ya mujaruo onoko matiari bara-ini akuhe ya mau mari handu thutha wa guthondeka tekno no amenya mathabu na maratathi mandikagwo ni mujaruo mugikuyu eki mutito ni au mataipaga ngatheti Ramogi Press editorial Achieng' Oneko koguo ngatheti ya taipagwo no mujaruo andikite mugikuyu nigetha arute ruthiomi rwa gikuyu
kana Jaruo taini aria moyo kwaria Gikuyu tukahota gutaura na gwika ati no anyita koguo muiguithania yandika guku Ramogi Press kira ndageri kuga atiriri ona tukiuga ni twaruire mau turore o mundu sector yake na undu tutire twacoka gwiciria atiriri nigetha Kenyatta anyitwo na ciangiri tutire tworo history itu ni very blank ati uyu ekaga ati nigetha anyitwo uyu aya niguo ni twaigua mawega ma Mujaruo ni ari mauru maria acukagirwo gucikia mahiga na gucina indo guthukangia indo na mitugo yo na gwikira aria ngiguoya ati twaingira mugekira inyatha reke njuge atiriri Mujaruo niwe gutisa no ndoi gwika uria ngiuga atiriri ungihitiria Mujaruo kwaria ma ndukuruta wira waku na we ndokaga utuku oka muthenya koguo na migomo eno tutithiaga utuku toka muthenya tukahinga bara to ndanathi migomo akuhe nana iria yetirwo twi kodi nigetha tuingire NASA ndathie migomo enana nginya iria ya guikara bara-ini ni undu riri ndungiikara uguo wone githurano gitirathi uria kwagirire murathurwo nginya andu aria matagirire afu mugaikara the mukoiga atiriri ni mathurirwo ni ngai uriku wira okiria mwamurite thi nginya iguru ni gwikite atia nigitikiriku ona mungikira saitani gitini ngai agukireka kiri we wanyu koguo gutiri hindi kirikaniro ni kiugite mundu wothe amuritwo ni ngai na ngai no tugite ngai emioini itu ko ungehera ngai uthori ikire ngai waku akiri otaguo koguo ni maundu mothe ri mokaga ugarie tondu thaingi ni twathi uria gutagirire na Mujaruo ni mundu wa kurugamirira justice aya thegio ni mundu wa kurugamirira mana kihoto no ni muroneka muri andu ana sata murakenerera muno hindi iria president ekuhana ta kwitania na deputy kana hindi iria Uteti wikaire uria wikaire umuthi andu ana sata ndionire Mheshimiwa John Badi niwe chairman wa ODM statement iria ararutwa kona na tene tiguo mararagia riu ni ta he mundu mokete kuigata kuma Jubilee gikeno gitu ni riri ni turona haria thina wa Jubilee uri na turateithia Jubilee kunina mathina mao onao ni moi thina wao hari uri ni kumateithia turamateithia reke tumateithie nigetha mathondeke bururi mwega ona to nginya Mujaruo athane no twende Mugikuyu ungi ona agiuka gwathanae athane uria kwagirire na korwo kiuna kihoto ti ati guikara na mundu hau indo irora na igathie na mutikarie no ngene muno andu acio mehere tutireiga muikare jini ungi ndagoke gukina moi gukina na ngeigi no gutiga ko ni aria matura maratuhinyiriria tondu no ikare uguo rigwa atiriri kurathi uguo niki kurathi uguo niki 21 billion kai mwathani 21 niki turaririria tarugama hau kuda tumae tugicokereria ni ngorora ciuria undu mwana maoniria muradumira studio tuna Dr. Erick Ragallo ni muteti akuma Ruiru Kiambu na ni araria Gikuyu ni muraigua ria araria thengia